Mendekithia ma gucenjia watho wa mirurungano maria matwaritwo thiini wa bunge ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nairobi Esther Passaris no mathiete na mbere gutungio uregani munene ni ikundi tiganite iria irauga gwikira mihinga riria kurarurunganwo ti kihoto. Uti mundu tendete freedom ni mahitia muno ati umuthe weciria tondu ni kuorio andu ni moria haki yao bunge gathie gwiciria uria andu acio mangigirie mathiage gwikia haki yao. Mirurungano ni tuonete ciana icio na imwe iroka tu na thimu ti kindu kingi mathie nakio. Vijana lazima sauti yao isikike ndio hii Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo wale wanaleta huo mswada ni maadui wakubwa wa hii nchi. Lazima wa vijana wasikizwe. Kajo ya athuri a ruriri rwa Agikuyu na Ikamba makiuga watho wa mirurungano gucenjio ti kihoto kuria matariirie ni undu uri na kieha kuona abunge makirehe mihinga handu ha guthikiriria mbeu njithi aria makoretwo makirurungana niguo makaya mao mathikiririo. Freedom of expression. Let the young people talk. Listen to them. The president must find more channels. Lazima president atafute njia nyingi zaidi ambao atawasikiza hao vijana ndio watoke kwa barabara. Matongoretio ni Wachira wa Kiago moete mweke uyu na gukumithia njuragano cia mbeu njithi orundu mwe na kunyitwo migwate. No tukaigua uru muno ta athuri tuonete ciana citu ikiuragwo ni undu wa gwetha uria cingia methe utongoria mwega na bururi undu athie wega ona hanini uguo ni twenda kuga koguo thirikari no mwaka wa ikinya rutie kuigua ana twatuokira kiroko ni ciana iraki. Matariirie o hindi ya mucemanio na kiama kia NLP kuria matariirie bata wa gema kugia na urumwe niguo magakorwo na uge munene githurano-ini kia mwaka wa 2027. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.